Kuniro tribute ya mundu ya mutigaire John Dimatio ni timo wa Estana band yake tuigire party to ya mwisho kana gicunjĩ kia mwisho gĩa tabarĩra ino rũcinĩ muthenya ũmũthĩ na ũmũthĩ turarora maũndũ megiĩ watho na kĩhoto kamwe kagithĩ nĩ mwarĩrĩria nake na wakiri Phoebe wa Home maũndũ megiĩ ũhoro wa ũnyitani wa kĩahinya rĩu turore ũhoro wa watho na kĩhoto kwĩna maũndũ maingĩ mũno ciana citũ kana anake itũ na airĩtu aitũ nĩ marauna ihoto cio nĩ iraunangwo na nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ watho mũndũ akakerwo nĩ wanyitwo tiranyitirwo mũrĩu kana ũgĩtoroira kana witagwo atia guterereka tauni ni wanyitwo ugacoka mukarekio nganambia kana ugatwaro igoti-inĩ ugatwirwo ni he undu ungika he wita wakiri agigutaratia kiwatho ni atia wagirire gwika ungiuka wirwo ni andu ana makwira tikwena watho mweru uraimire kana undu mweru urahitukirio ri wagiye kumenya atia maundu macio muturarie muthenya umuthi twina mundu gwitwo wakiri Kamande wa Murige. Kamande wi mwega ndi mwafio riu korwo ndi wakiri ngiakwira Highland friend kwana atia gutina uru kuma ria twirigaine ni kahinda ndera tuthii nginya na kuria gwitu icagi-inĩ baithe kwanyu kwa icagi-inĩ ku gwitu gicagi-inĩ kundu gwitagwo Karau niguo kaga msako ona thaa ici ko nyanake ringi ni puru eguthakaga kana ungi ni ekwiriragira mubira kana ungi ni gacai kunyuaga guoka msako the manyitwo mekirwo kirori kwanza kuri hindi kwanyitanagwo ikigutha thaa ithano uguo kwanza hindi akoramenyekana kwina mubira imwana mukiuma uguo mwetairwo hau nja ni kimaya wetagwo kimaria kana kimaya muoka muingĩrĩtio inyuothe muoka mutahitwo wita hau taru mundu angihatwo tuko cio na ti undu muri gwikaga ri kihoto giake kiajagia ha kihoto giaku kiagirwo hindi wanyitwo uguo ni magirwo gukwira gitumi gia gukunyita ni ati katiba yugite ukoragwo na hindi wanyitwo reasons na muthigarigire gukwariria ati gukugutha ruhia gikwiraga ingia ati ingia no ru thigaria bururi uyu tukoragwo naguo ri tukoragwo na ndikwenda gutumira ritwa riuru no ni thigari citenda gwika ati ihoto cia andu citabuata ihoto cia andu kwagarara ihoto aingi tiothe 90% ona tugituikaga ona marifomu weto police service ri bado ni rakora hari uthigari bado matire maretikira gucenjia koguo ometikitie makona mentality ire yo ya tene I think kuri indoctrination ithia na mbere mundu aingirio aingira kiganjo training ya kiganjo meri iko meri igana ni meri 6 meri kenda ri kundu mafundithagio na kiria perception ya ati raiani adui ndiri ekathira ndiri yathira no iturona hari uthigari cikoretwo cigicenjagia no major bado no ukoraga hena gathina kau ati ni agiro gukwira oka ndakunyita ari githiji ndirakunyitira kina nake ndakina wina right ya gukira undu wothe ungiuga ri ni gwika atia no huthike igoti no huthike na ni akwire uguo na ni gukwira uguo ni agiro gukwira uguo na ni agiro gukira atiri wina kihoto ya kwarira mundu wa hakuhi nawe onoko ni wakiri umwire ni kigiathi nambe taru ngana matireka gwahurira mutumia yake kana huria mamuo kana mundu wao athiaga inyititwo athiaga ikitio thiini ugathi urutithitio kiratu oko wina thimu mucifu na thimu ciothe ci hau rugia ni kiwonaga andu angi ni gucario mekagwo atia macaragio to matimenyekana wanyitwo ni muthigari ni wagirire kuheo kihoto gia kuhurira agiro at least mundu umwe niguo andu mamenye ni kiwekwo atia ni ku haya ni mwakinyitwo muri aingi wendo ringi angi ni tuge atiriri kwanyitwo msako nyothe mwathi mwathomerwo mwero muranyu bangi na wendo nyu wa bangi kwanza ru eke ngwira hari maundu hari indo igiri anake manyitagirwo taru ugikora mung'ethori kana ona tuge gicagi-ini kambi handu hakorwo ati nyanake nici kuri handu nyanake ithiaga guikara hari nyanake icio ri hatigwa omwe eri oru hari matingia hari o magucagia bangi kana undu no ru mokaga othe magatahwo ukoraga nginya hari cio thigari cia na mitugo hari mitugo itari yathira thiini wa thigari ya kuhanda tumita plant gukuigira ona oko ni kiria makauga ati makunyita na bangi na ni bangi tomana na ni bangi tomana yo teratia wi wakiri taru njuga ni githiji nda guthita hari aitu kambe ikinu gunyuaga cai handu hetagwo twitaga ha karume kana ngwiragira mubira handu hetagwo ha wa njema twitaga makuchu gathi kwira ana tikiruke ana tiendagio kindu ndi ku uri kimaya gioka gikigwo hau nja gikio hau nja ri njirwo ni nyuite bangi na ndindanywa bangi na njikirwo muhuko wendu esta kihoto gia kunya atiri oko ndu kunyuite bangi yo ri watoro igoti-ini urege ndarega gugitwarwo inda thiko 14 ogwe kwati ona nduguto igoti wina kihoto gia kuheo bill ati igoti ru ni riagirwo gukuhe bill kana bodi uke wikwati urutwo cira waku wendagire wi nja no rukire giko kiri hori ukoraga ni atiriri tumitaga na githungu ri ni your word against mine thigari ni ciukaga na ciga ni ciuka cinyitane ciri igiri ciuga ni cirakunyitira na bangi ingi prove ati ndiari na bangi yo
ru nugo hekaga atiriri undu wa mbere ni ati ungikorwo na mundu ukuhota kuria ciuria njega hari thigari icio tondu ukoraga atiriri oko kuri kindu gikoragwo andu matahotaga gwika ati kuiguanira ri ni kuhenania ati mungikoma atunyitire muri thigari igiri we story yaku wakinya haria igukorire tofauti na ya no ru ukoraga andu ingiri tana kesho manyitwo ri mundu ndaramenya ni atorwo haria muthenya wake wa cigari ni kuinaina ni rita riake ria mbere handu ambie kuria ciuria iria ciagiriire ri we hana gatari gwitetera aretete tuga tena mathi kuria thiini agikunyitari na ukikata uju utafungwa utaekwa 14 mbili alafu funge miaka 5 uguo gutica maticaga andu no gakara na kaingi makoretwo taru ni ngoretwo na macira kadhaa Murang'a na Murang'a ugithie kindu twitaga plea kuri macira meri utangiaga igoti rirarira uyo plea kuratuika anake manyititwo ni undu wa kugucia bangi na anake maranyitirwo ndundu anake anyanake enyititwo ni undu wa drunk and disorderly ni gwatuika ati muranyuite nginya mutireka atia mutiremenya torathi githugumaga bara ni ramenya atiri ona gutuikaga atiriri utari disorder ntauga ati no anyua fiu no akoma bara ona no tuge no anyua fiu no akoma bara hari mundu ragia we disorderly kunyua ni mahitia kunyua ti mahitia disorderly ni gwika atia disorderly ni riri ni ta kiwatho disorderly ni atiriri ni guvuruga uravuruga thayu kwagagia andu kwa example igiri hari andu aya manyuaga mageciria bururi-ini wao aguthia akinaga mburi ciake na thenge ciake nginya akinya gate-ini akinya gate akahura kuu guothe nginya andu meke ati matangi na kila kindu niguo andu mamenye ni eka atia mundu ta ucio ni disorderly kana hari andu who is the no nginya akona complainant in such offenses state ni complainant Tom Hakakona complainant in some of those criminal cases because criminal cases go to commit against the state so mundu rekoragwo complainant number 1 ni thirikari unless ni ru ni offense against a person ri mundu ru weka ati wekira undu ucio ri we no ukoragwo wiki no ukoragwo ri complainant ugakora ru ni mutaicio ri andu aria marathi manegenete matirenda gwika ati thayu ndona taci ucio mundu tocio ni agutuika disorderly angimanyuaga taru no anyu haha na wi kirabu ukanyita indo ciene ukambe gwika atia hari andu macogothaka ni athi ni aguithia njohi ciene ni ahura ngirathi ni arathukangia indo kuu ukoraga mundu ucio aguchanjwo na drunk and disorderly na malicious damage guthukangia indo ciene not kunyua ni disorderly no mwako prove indo igire ati urari muriu no urari disorderly no gutire offense etagwo being drunk kogo gukoro kirabu kanyitwo tigari gikone kuna mawatho maria magirire na riu taru gikoro kirabu ri watho ugite ndukendie njohi kuma thaa 5 no ndugite ndukanywe gikoro kirabu no wagire kunyitwo ni kana mwene urerendia watho ugite atiriri mundu urendia niwe wagire kunyi ndaikorwo kirabu na ni thaa 5 na ni ti kwendia kunywa gutire mahite we namo koguo ingitwaro ona angikorwo beo ndiri nginya na license we tuira waku akuria mwene kirabu kana na license kana ndari no andu matioyo guo andu matiko othe mukahato inyuothe mambo maikio kuria thiini ri mukambe gucangana matano ngiri niguo mwike atia niguo mume no angikunyita thaa icio ri ndagaguchanjia ati ni uranyuaga ati kiria thutha wa mathaa magaguchanji kiroko mandi tona manyitanaga weekend mitugo iyo Friday to ni maramenya riu ndugwitikira gwika na mathi magakuima bodi ya borithi niguo mwike ate ukamenya riu ugatara mathabu jikare borithi no gwiranu cero no gwiranu ngai mathugumo maya mothe thiko cigana na nda ici ciothe thiko igire thiko ithatu niguo mandore igoti ni mandi ekenjeria na andu aitu meke atia marute kanyamo riu makauta riu gakone njira no ni kihoto gya kugiagararwo riu hau ni kihoto gya kugiagararwo haya wakirire kengure kira kigiete andu aitu iri tondu ni manjiraga na ni njoni rathikiriria mwiroreri ni horo wa riri accident yekika tari ni twagia accident ringi ni ya matatu mbeca icio ciari ho itwaragirwo kunyua akiri no gugatukinyira nona tondu accident yothe no nginya riho tambe turike onja kiwatho insurance na accident ithiaga atia guthiaga atiriri ni kuingira ngari ya matatu we kuingira ngari ya matatu ri matatu ciothe ni ikoragwo na insurance twitaga third party policy third party policy ri ni ati mundu o wothe passenger ukuitwo thiini wa kire yo ri insurance ni agirwo gwika atia passenger wothe yagirwo ko ni passenger wothe as long as gutinitwo gutinitwo watho koguo kawaida ikaga atiriri undu wa mbere mwene ndereba no uthitangagwo tono mwaka wonanie ngari yo ri not necessarily ngari yo iratwaragwo tuga ni negligent na no urakosire no urakosire accident yo koguo andu magithitanga ri mundu athitanga andu eri ndereba wa ngari yo
na mwene ngari wamathitanga mari eri tondu we ni uramenya ati insurance woete ni undu tocio wi mwene ngari ri ndoire ndagatire insurance niguo ati ingikorwo na mutino tocio ri na ningoetwo ngiriha premium ciakwa ri insurance ru ni yagirwo kuriha guka kundiha on kundeithia ni kundeithia ijoke haria nyuma yes including kuriha claims ile ciothe cingikwa atia cingiuma na against ni ni uri tajira tire kwa koguo ri in most cases ri koguo wamathitanga ri cira riu ukaga insurance no ya point wakiri mamu defend na kila kindu mungiheo judgment kana cira uthi mwena wanyu ri hari maundu meri hari insurance company cikaga undu umwe either cikuriha wakiri direct kana cikuriha ceki igiri hari cio marihaga ceki igiri makuga atiriri we tugukuriha fees ciaku ni mbia ici tuge taru kwa muhano ri ukoraga macira maingi ma accident ri mangihanika ri mundu uria wa thirikari ndakorwo na mbia cia gwika atia cia kuiga cira ucio koguo athiaga agatwarwo kwi wakiri no kuriha mbia cia gufile cira ucio no gwika ona aingi matirihewa ona deposit ko muga ko murikanire kariko ati akurihwo percentage fulani yake mbia iria ukarihwo we ukamuriha percentage fulani koguo wakiri ucio arihwo mbia ri kiwatho agirirwo arute percentage yake balance ya gwika atia akune insurance companies ingiri tano mungika tucitaga consent mungi record consent mungi iguana ri tuge ati tukuriha insurance yuge tukuriha mundu waku ri kana andu aku mbia cigana ona fees ciaku ni percentage ino ni tukukuriha na ceki yaku ceki ino ingi tukwandika direct kuri kuri mwathiri wa niwe tugeka atia niwe tukariha haya uri taruri kaigi accident yoneka ri kuri mathia thibitari insurance ire kukurihira thibitari kana ni wambe wirihire thibitari nginya ciro gathira guthiaga atiri ni most cases ri ni kwirihira wirihagira tondu insurance nyingi citirihaga and that's the unfortunate thing about it koguo riu mundu akimiritaga rithiti icio ciothe tucitaga special damages icio ciothe no mwako ga claim ciekwa atia ucokeria mbia nituracokeria thira kana gatari kura turageri kurora horo wa guthingata watho na ihoto no kamenya maundu maria magire guteithia hindi ira kuoneka thina ithe ni wanyitwo kana ni wona kana mutino tocio wa barabara no agire kumenya kihoto giaku gikinyite nginya nituracokeria twina wakiri kamande kireria yaku ndathi na mbere na ukemukira na baita SMS ni 22488